gwata hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake ona wa indo ciothe iria arĩ nacio. Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Jusufu, nacio indo ciothe iria arĩ nacio ikĩgĩa na kĩrathimo kĩa Jehova, ona irĩ nyũmba kana mũgũnda. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio agĩciiga moko-inĩ ma Jusufu, na ndarũmbũyagia ũhoro wa kĩndũ ona kĩrĩa arĩ nakĩo tiga o ũhoro wa irio iria arĩaga. Nake Jusufu arĩ thaka na arĩ kĩrorerwa, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio mũka wa mwathi wa Jusufu akĩmũroria ritho akĩmwĩra atĩrĩ, koma na niĩ. Nowe agĩkĩra mũka wa mũmwathi ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa ndarũmbũyanagia kĩndũ ona kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno, nĩ ũndũ nĩanengerete indo ciake ciothe ndĩcirorage, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene kũrĩ niĩ mũciĩ ũyũ. Ningĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ andigĩirie tiga o we wiki, nĩ ũndũ wĩ mũtumia wake. Kaĩ ingĩkĩhota atĩa gwĩka ũndũ ta ũcio mũnene ũguo wa waganu, ona njĩhie Ngai? Na gũgĩkinya atĩ na harĩa aragia na Jusufu mũthenya o mũthenya rĩ, ndaigana kũmũigua atĩ nĩguo akome nake ona kana aikaranie nake. Na matukũ-inĩ oro macio gũgĩkinya atĩ mũthenya ũmwe Jusufu agĩtonya nyũmba nĩguo akarute wĩra wake, na gũgĩkorwo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ wa nyũmba ĩyo warĩ kuo thĩinĩ. Mũtumia ũcio agĩkĩmũnyita nguo akĩmwĩra atĩrĩ, koma na niĩ. Nake Jusufu agĩtiga nguo yake guoko gwake akĩũra akĩyumĩra. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa onire atĩ Jusufu egũtiga nguo yake guoko gwake oima nja, nei atĩ mũthuri wakwa atũreheire oima nja. Mũtumia ũcio agĩkĩiga nguo ĩyo o nginya hĩndĩ ĩrĩa mwathi wa Jusufu ainũkire, nake akĩmũhe ũhoro akiuga ũũ atĩrĩrĩ, ndungata ĩrĩa yaku ya Mũhibirania watũreheire ĩtuĩke ĩgũkĩte kũrĩ niĩ ĩnyarare. Na gwakinya atĩ rĩrĩa nyanĩrĩire ndoiga mbu yatiga nguo yayo harĩ niĩ yoima nja, gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathi wa Jusufu aiguire ndeto icio cia mũtumia wake, rĩrĩa amwĩraga ũũ, ndungata yaku ĩnjĩkĩte ũna na ũna, akĩrakara mũno. Ũcio wa Jusufu agĩkĩmũnyita akĩmũikia korokoro-inĩ o kũrĩa andũ arĩa ohe a mũthamaki maikagio. Agĩgĩikara kũu korokoro-inĩ. Na rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Jusufu ũrori wa andũ othe arĩa marĩ kũu korokoro-inĩ. Naguo wĩra ũrĩa wothe warutagwo kũu nĩ Jusufu warutithagia.
Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Jusufu, nĩ ũndũ Jehova arĩ hamwe nake, naguo ũndũ ũrĩa wothe ekaga Jehova agĩtũmaga ũgacĩre. Icio nĩcio ciugo citũ cia ũmũthĩ. Tuigue kwaya. Tuwapigie makofi mzuri, ameiba vizuri. Isomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Luka 17 mũhari wa 5 nginya wa 10. Luka 17 kuma mũhari wa 5 nginya wa 10. Nao atũmwo makĩra Mwathani atĩrĩ, tuongerere wĩtĩkio. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩ-rĩ,
mwera mũkũyũ ũyũ atĩrĩ, kũrũka ũkehande iria-inĩ rĩrĩa inene, naguo no ũmũigue. Na nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ngombo ĩkũmũcimbĩra na mũraũ kana ĩkamũrĩithĩria mbũri, nayo yainũka yumĩte mũgũnda akamĩĩra atĩrĩ, ũka o rĩu ũikare metha-inĩ ũrĩa irio. Githĩ ndangĩmĩĩra atĩrĩ, thondeka irio ndĩe na wĩhotore ũndehere irio o nginya ndakorwo ndĩkĩtie kũrĩa na kũnyua, na thutha ũcio we ũcoke ũrĩe na ũnyue. Anga nĩagũcokeria ngombo ĩyo ngatho nĩ ũndũ nĩĩkĩte maũndũ marĩa yathĩtwo. Naguo ona inyuĩ-rĩ, mwarĩkia gwĩka maũndũ marĩa mothe mwathĩtwo, ugagai atĩrĩ, tũrĩ ngombo itarĩ umithio, nĩtwĩkĩte o maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Ponti Pilatu, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mĩoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumaka ya gĩkuũ, Tũkũragie na hiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mũtĩ ũhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Magatũciare maciaro ma Roho. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũgũthiĩ ihoya-inĩ rĩa o mũthenya rĩa mũthenya, na ihoya ritũ rĩ harĩa kĩrĩa mũrore harĩa screen-inĩ, tuge twĩ hamwe tũrĩ ithuothe, na nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũũka. Ithe witũ wa igũrũ, mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ, okire kũmunya wĩra wothe wa Caitani gũkũ thĩ. Tũhotithie na ũndũ wa hinya wa Roho waku Mũtheru, kũruta wĩra hamwe na mũhonokia witũ, tũmenye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri, na tũciare matunda ma ũthingu, nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ na mĩarĩrie itũ, nĩ ũndũ wa ũgooci wa mũhonokia witũ Jesũ ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩa Kristosom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, ningĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ Marĩka hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku
maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Praise and worship nĩtwamũruta ithuoke to appreciate our sister nĩ tondũ wa harĩa tũkinyithĩtie. Thengiũ mũno our sister nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega. Gĩkundi gĩa kũgoca na gũthathaiya mũgĩũkaga nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni ũrĩa ũgũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ti ũngĩ nĩ Mr. Douglas Kahara. Ihinda rĩa kinya karibu sana nĩgetha ũtwĩre ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũmũthĩ tũtatongorio nĩ ya ngwatanĩro ya Ngariri. Karibuni. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Tũtikĩara hũkei nĩgetha tũinĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnduĩrĩtie na ngamenya ũrĩa ndĩrĩgwĩtaga, tondũ nĩngegetio nĩ mawĩko maku Mwathani. Rũciinĩ nĩũtharaga muoyo wakwa Jehova, na hwaĩ-inĩ ũkaũhitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa, na hwaĩ-inĩ ũkaũhitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa. Ngai we ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua nĩmĩona gĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ngai we ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua nĩmĩona gĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Nĩũrutĩte ngoro yakwa kwĩgitaga mĩguĩ, nĩgetha ndigatihangio njũrwo nĩ hinya. Ndagũthaitha ndũkanehere mbere yakwa Ngai, ndũkananjĩkĩre Ngai wakwa nyonwo nĩ thũ, ndũkanathiĩ ũkũre Ngai wakwa nyonwo nĩ thũ. Ngai we ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua nĩmagĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ngai we ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua nĩmagĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Makwĩhokaga Ngai we mwĩhokeku, na arĩa magũcaragia nĩmakuonaga. Nĩndagũtua kĩhingo kĩrũmu na njamba-ĩta, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe. Ngai we nĩguo ndagũtua nĩmagĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ngai we ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua nĩmagĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ngai we ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua nĩmagĩthererĩkĩte njerekeire. Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ngai tũhorere Mwathani rũhĩ. Gatũire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hataga rũitĩkie, nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume. Ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ, na itigũkwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩte, tondũ nĩ manene.
urutete kora ya mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gwĩkate tondũ ciugo ciaka itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kora ya mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina waigire gĩkĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni o iria itũraga mũtĩ igũrũ ikũgocaga na nĩ ndũrĩ thĩna ngũgocaga nĩ gwĩkate tondũ ciugo ciaku itiraigana ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kora ya mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gwĩkate tondũ ciugo ciaku itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kora ya mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga mũhoyi ũkamũtua mũheani mũthĩni gĩtwo rĩu nĩndĩoneire na maitho nĩthĩtakwo ngareka ndĩanĩre na nene nĩkĩo gwĩkate tondũ ciugo ciaku itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ ũndutĩte kora ya ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ngũgoca Ngai ngorokenete meciria makwa me mathe tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ ngũgoca Ngai ngorokenete meciria me mathe tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova gũtirĩ tondũ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene witũ ndakwambararia na ndagũtondũ we nowe wiki
kanua gaku cokerie Ngai ngatho nowe wiki wagereire nĩ wega nĩ gũtũhe ũũgĩ nĩ wega nĩ gũtũhe ũũgĩ tũkũgocage Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ ũteithio witũ Jehova tũkakuga nĩ wega Ngai nĩ mawĩko maku nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa nene waku Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũka mbere yaku na ngatho Mwathani tũkiuga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai we wĩ igũrũ rĩa mothamaki Nitwaraga mawĩko maku kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya in the name of Jesus Christ Mwathani mũthenya wa mothe Jehova Ngai tondũ wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova Ngai Father help us to rise above in the mighty name of Jesus Christ we worship and honor you O God tiga ware mwena wako kĩndũ werera Dosha ngoro yakwa nishikia hotire tiga wanjaragerio kanjera gatere ode mekekaga igonyone wega tiga ware mwena wako kĩndoerera thosha ngoro yakwa gĩcingiao tiga watarageria tiga waragia mareba kanjĩra materere mothe mekĩkago nĩguonyone igũrũ rĩake tikarage moko-inĩ make tũkwenda gũkũgatha mũno Mwathani nĩ tondũ ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũkoretwo tũkiumagara kĩroko tũgatinda mawĩra marĩa tũrutaga na ũgatũcokia na thayũ waku Mwathani nĩtuonete wega waku mũingĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũrĩithia Mwathani kũrĩa kwĩna nyeki ĩrĩa nduru ona maĩ marĩa mena ũhurũko na kũhĩtũkĩra mawĩra macio tũrutaga Mwathani tũkona umithio kuo nĩkĩo gĩcunjĩ gĩkĩ twarehe mahinda maya Mwathani kiumanĩte na ũtonga waku wa igũrũ ũrĩa tũrathimaga naguo twagũthaitha Mwathani wamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ twarehe tarĩ mũhothi thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha irutage wĩra waku icio iria Mwathani twatigwo nacio thĩinĩ wa mĩhuko itũ Ngai witũ tũgĩcihũthĩra igatuĩka ũteithio witũ tuonanagie wega waku na ngumo na ũgoci ciaku Mwathani thina mbere na gũtũtungata Mwathani nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria twĩna hinya thĩinĩ waku tũtarĩ hamwe na ithuĩ Mwathani gũtirĩ tũhota gwĩka nĩkĩo rĩtwerekereria moko-inĩ maku Mwathani ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai witũ ituĩke cia kũgocithagia rĩtwa rĩaku tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen ndĩna ndũmĩrĩri yanyu ndĩmũhe iheo cianyu kuuma harĩa kĩambĩrĩria ngũria mwĩiraga nĩkĩ imwĩũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia kwĩ mehũthia nĩ kũrĩ mehũthia meira atumia India haya matumia madenki so we have to join them mutumia wothe rugamai harĩa mũrĩ kũu kama hamtatokea msimame sababu kila mtu anajua hii wimbo mawĩko maku Ngai nĩ makenagia
ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndona onigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyo kanjohera na ũkariganĩrwo ngerirĩria gũgũtũkia na nane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai tũtaraganya mothe marĩa ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka rĩwe ngerirĩria gũgũtũkia na nane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai indo ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra ngerirĩria gũgũtũkia na nane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire
twahũrĩrwo rũhĩ rwega na twĩhũrĩre ona ithuĩ. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngwenda kũũria ũngĩkorwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ wĩ mũgeni, nĩ wega ũtuonie na ũndũ wa kuoya guoko na igũrũ nĩgetha tũkũnyitie ũgeni ũgĩthiĩ na mbere hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhũrĩre maitũ rũhĩ, tũhũrĩrei maitũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ mũgeni hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda kũũria mũciari ũcio wĩ mbere yake ũcoke ikinya rĩmwe thutha ũmũgeithie wega nĩ tondũ mũkaribicĩra nĩ ũmataga. Ingĩcera gwaku ũrĩa ũkũnyita one ũndũ ta ũcio. Ĩni agakĩigua nĩ anyitwo ũgeni nĩ tondũ ona ũngĩcera handũ wone mũndũ ũcio nĩ atuka ndũngĩhota gũcoka rĩngĩ. Ithuĩ maitũ Asha kana ũcio mũikarania nake ũhoro wothe nĩ ũkũmũnengera na nĩ ũgũcoka warĩrio gatagatĩ-inĩ ga kiumia. Amen. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ aramũcokeria ngatho kana nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na ũndũ wa kũheana icunjĩ cianyu cia 10 na ũndũ wa kũheana mĩhothi ya ngatho. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũgakĩririkanio mũthenya wa kũruta icunjĩ cia 10 nĩ kiumia o gĩothe, o mũthenya o wothe wa kiumia woka na gĩcunjĩ gĩaku ũkoragwo wĩ mũthenya wa kũheana gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo ndũkanae kũhingĩrĩrio nĩ gwĩciria atĩ hihi nĩ kũrĩ mũthenya ũrĩa tũheanaga. Mũthenya wothe wa kiumia na ona gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ tũrĩ na namba ya thimũ ya M-Pesa Paybill ĩrĩa ũngĩtũma gĩcunjĩ gĩaku nayo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũririkania atĩ nĩ mũthenya wa mweri 1 wa December, mweri 1 wa 12 2024, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoretwo tũkĩbanga na tũgĩtangatha atĩ nĩ mũthenya wa harambĩ, na kwoguo nĩ tũrorio tũhoere mũthenya ũyũ na o tũkĩhoyaga tũthiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ tondũ wa kũnyitana na gũtirĩrĩra mũthenya ũcio na kuona atĩ nĩ kwagĩrĩra nĩgetha ciana citũ itige gũikaraga hema-inĩ. Nĩ mũrona hingo ya mbura nĩ nginyu na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakiura me hema-inĩ icio no gũgĩkorwo gũtarĩ gũthaka mũno. Nĩ tondũ wa kwenda gwĩka wega, rekei twĩharĩrĩrie mũthenya wa mweri 1 wa December. Athuri othe nĩ mũraririkanio atĩ nĩ mweranĩire kũnyitĩrĩra kana gũtirĩrĩra project ĩyo ĩ haha thutha, na kwoguo nĩ mũrerwo mũthiĩ na mbere kũheana nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Marĩa matwĩgiĩ nĩ ngwenda kũgweta. Nĩ tũraririkania atĩ mũthenya wa Jumaine, kuma Jumaine ya mweri 19 nginya Jumaa ya mweri 22 nĩ mũkũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mabundithio ma ciana cia teens kuma mĩaka 13 nginya 18, na nĩ mũraririkanio marĩhi ma ũhoro ũcio nĩ ciringi 1000. Kwoguo ũmũthĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na mwana ũrenda agoka, ona rũciũ ona mũthenya ũcio ũngĩ ĩtĩkĩra kwĩharĩrĩria na ciringi 1000. No tũraririkanio nĩ tondũ ciana citũ ihingĩte ihinda iraya, tũtigetĩkĩre kũmaiga mũciĩ, na gũkũ nĩ kũrĩ na kũbundithania ũhoro wa kũina na gũkoragwo kuo o mũthenya wa Juma kuma thaa 9 na nĩ kũrĩ ciana cia mĩaka 13 gũthiĩ na mbere. Nĩ mũgũcoka mũririkanie atĩ mweri 24 ũyũ wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ nĩ mũthenya tũreta wa ũndũire witũ, nĩ kana ũndũire wa andũ matiganĩte, that is Cultural Worship Sunday. Nĩ tũgũkĩũrio mũthenya ũcio tũgetĩkĩra gũka tũrĩ na ũhoro ũcio wa ũndũire kana mĩtugo itũ, na ũngĩkorwo ũgateithio gũkorwo gwĩkĩra ta mũgĩkũyũ nĩ ũgekĩra ũrĩa ũndũire witũ twĩkaga, na ũngĩkorwo ũgoka wĩkĩrĩte ta Mijikenda mekĩraga kitenge. Mũthenya ũcio gĩkundi kĩa Praise and Worship no mwĩkĩre kitenge kana o ũrĩa ũngĩ mũngĩgĩteithio, no nĩ Cultural Worship Sunday. Na tũkĩrĩtwo atĩrĩrĩ, tũke twĩhumbĩte ũguo na twĩharĩirie gũthathaiya Ngai na ũndũire ũrĩa wendete, ũguo wendete ũgoka wĩharĩirie kũgoca Ngai ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na kĩiganĩro kĩa moko mwaka ũgoka wa 2025, no rĩu gũkĩandĩkithia nĩ mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na aciari na amwe me gũkũ
nima heanite marĩtwa ma ciana ciao kana ciana ciao nĩ irabatithio. Kĩbatithio gĩgakorwo mweri 1 December, mweri 1 December thaa 8:30. No nĩ atĩrĩrĩ, arĩa othe meyandĩkithĩtie nĩ magakorwo na mũcemanio mũthenya ũcio wa ũndũire witũ rĩ, kana during our cultural day, mweri 24 wa 11 aciari arĩa othe meyandĩkithĩtie nĩ tondũ wa kũbatithĩrio ciana nĩ tũgacemania na haha thutha thaa 5:30 twĩtĩkĩre kũririkana ũhoro ũcio atĩ ciana kĩbatithio nĩ mweri 1. Wĩna gacũkũrũ, wĩna gacũcũ, itĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩ tondũ nĩ kũrĩ na gĩkombe gĩa cai nĩ tondũ witũ, na oho nĩ tũkwenda kũiyũkia na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa itũũra rĩu rĩa Ngariri kana ngwatanĩro ĩyo ya Ngariri, nĩ tondũ thengia ya cai na ngunĩko kana kĩrĩa gĩgũtwarana na cai nĩ matuĩkĩte kĩrathimo, magatũhe matunda. Tũtikĩhũrĩrei andũ a Ngariri rũhĩ. Koguo tũkũnyua cai na tũcoke tũrĩe matunda nĩ tondũ wa wĩrutĩri wa ngwatanĩro ya Ngariri. Na ũhoro ũcio nĩ tũkũwona wona twarĩkia kũhoya kĩrathimo nĩ tondũ nĩ twakinya mũthia wa service itũ. Na tondũ mũtongoria wa Bethlehem nĩ ndĩramwone harĩa thutha, nĩ tũgũcoka twĩtane na marĩtwa nĩgetha hihi waya gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũĩ wega itũũra rĩaku, ũkĩinũka nĩ ũkũinũka ũrĩmenyete. Rekei tũrũgame na igũrũ. Mwathani, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twakwĩra nĩ wega Baba. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria tũkwĩhokire, twakwĩrĩgĩrĩra mũno atĩ Ngai nĩ ũkwambanĩrĩria na ithuĩ, nĩ ũgũtũhe hinya mwerũ na Ngai witũ ũrĩkanĩrĩrie na ithuĩ. Na tondũ Mwathani ũguo nĩguo wetĩkĩra gwĩka Baba, nĩ twauga nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa oro ũmwe witũ ũrĩa ũgũkinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Amwe tũgũkĩte twagĩte gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na kũrũĩkĩrĩria na hinya Mwathani, no nĩ tondũ nĩ watũririkania ũguo Jusufu arĩkirie na hinya Mwathani, watũririkania nginya ũhoro wa gũcagũra maũndũ marĩa mega Mwathani. Tũkwenda kũhoya narĩ ko kiugo kĩu nĩ gĩgũtuĩka mbegũ, na nĩgetha kũu kĩagwa ngoro-inĩ kĩgĩe na kũmera na kũgĩa na maciaro, na nĩgetha Mwathani tũhote kũrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ kwĩrũĩria hinya Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũkũhe ũhoti wa kũrĩkia na hinya. Thengio nĩ tondũ maũndũ marĩa maragirĩtie tũrĩkie na hinya Mwathani. Tũkumagara twaũrĩtwo nĩwe we ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Thengio nĩ tondũ Mwathani wa itũũra rĩa Ngariri na ngwatanĩro ĩno Mwathani ũromarathima na ũrathimi oro wothe ũgũkinyangithĩtie magũrũ make thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndungata ciaku ikiumagara igĩcoka cikaro-inĩ ciacio, narĩ ko Ngai nĩ ũgũtwarana na oro ũmwe witũ, narĩ ko tũgĩkinya cikaro citũ tũgũgũkora Mwathani ũthamakĩte. Arĩa matigire arwaru narĩ ko nĩ ũkũmaiguĩra tha, arĩa matigire andũ makinyĩte mũthia narĩ ko ũkĩtũcerera nĩ ũkũmaririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Mwathani, nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩrambĩrĩria. Tũkwenda gwĩtĩkanĩria atĩ ũngĩaga gũtwarana na ithuĩ Mwathani gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ, na koguo nĩ twahoya Jesu ũka nĩgetha ũtũtongorie, ũka nĩgetha ũtwarane na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ. Mwathani, nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Namo mathaa maya matigarĩte ma mũthenya ũyũ Ngai, tĩkĩra onamo gũtũrĩithia Mwathani na gũtwĩka wega. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ mambĩke thabarĩ makiumagara, Ngai ũromatongoria. Arĩa megũthiĩ mawĩra-inĩ mao mahe gĩtũmi Mwathani gĩa kũhingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragia, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo, kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na nyũmba cianyu na andũ arĩa othe mwĩtainio na inyuĩ, gĩgĩtũũre na inyuĩ kumanagia na rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Oya gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, na wewe wa itũũra rĩa Bethlehem, guoko igũrũ. Wewe wa ngwatanĩro ya Bethlehem,
wa mundu wa Jerusalem guoko iguru a Jerusalem mekuo mutongoria wa itura ria Jerusalem ekuo haya tutikiro Jerusalem toya imoko ringi tutikirumirire Mr. Gashoka turumirire Mr. Gashoka twetekere kunywa cai ni tondu ni turugiirwo ni turi na andu a itura ria Bethisaida mutongoria witu no wa Bethisaida reke turumirire abasista uyu tuthie ucio tuthie tensini nigetha tugie na rwimbo rwa kuma tuthiei andu a Bethisaida tukaharagiriria gikombe kia ndubia ni tondu wa kurikiriria rwimbo rwitu rwa kuma niruo tukuheo ithua yangi tuthie na ni wega angikorwo nduri na ngwataniro ni wega twauma geria kuririria itura riaku riha nigetha ugie na handu uritanagio naho amen Mwathani amurathime na mweke wega rwimbo rwitu rwa kuma Turire-ini uyu turi rugendo-ini bara no tukwona tondu twina Jesu niarituthiaga ithagu-ini riake ngenaga ndamenya ati ndi mugendi ngirie gutwikania kiriti kia nduma nginye kuri baba ngagirio maithori kuria ngakenaga ngeinia thũmbĩ yakwa nĩ ndwĩtĩkie gũtũũrĩra Jesu ũcio wandutire mũkuru wa nduma nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma inye kũrĩ baba ngirie maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yake rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ tũrĩa ithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ